Hakuhe nuthu ya kigina kia bururi ikuhuthika kuriha micaara ya aruti a wira thirikari. Mbeca cia mibango na uthii wa nambere ciethagwo kumana na ngombo mabururi-ini ma nanja kana mabengi ma guku bururi-ini. Thina uyu niguo kigomano giki kirenda gwethera kihonia. Kuringana na minista wa kigina, tukoretwo tukihuthira mbeca nyingi kuri iria turongania na ni hindi ya gutiga mutugo uyu. Kigina kia micaara ya aruti a wira thirikari kahinda gaka gicunji kia 88.1 harĩ igana nĩ irahuthika makiria ya gicunji kia 55 iria ciagĩrĩire thĩ yothe. Uyu ni thina thirikari ya President Kenyatta akoretwo naguo kuma riria oire wathani, thimanyitite rũhonge-inĩ rwa kigina maugite to bururi wa Kenya muhutie ni thina uyu wa micaara minene. Hungary is being prodded by the IMF. Bururi wa Hungary ni wandikirwo ni IMF ithondeke thina wayo ukonie kwambatira kwa micaara ya aruti wira ayo. Bururi wa Senegal onaguo ni uretio urore mathina maguo ma micaara. To handle its wage bill problem. No nginya tunyihie muhuthiro, no nginya tuikare kuringana na uhoti witu, no nginya tutige uhinga. We must stop pretending. Umwe wa mathina maria magwetetwo marehete thina uyu ni ateti gutindikiriria thirikari kugaira mbeca honge iria marenda na gutiga uthii wa nambere utari kindu. Makinya maria thirikari ibangite gukinyukia kunyihia murigo wa micaara ni gutigirira aruti wira othe mararuta wira uria mandikirwo, kurora marihi ma ukuru-ini ringi niguo manyihio, kunyihia marihi ma njoherera ma aruti wira, kuhunjia wega wa kuruta wira na ngoro imwe na hatari mundu urakurora, kweheria aruti wira aria mararuta wira ungirutwo ni andu angi, kweheria aruti wira a maigirira. Kigomano giki kianjiriirie umuthi na gikarika tariki 28 na mwihoko ni ati muthia wa Uhoro kihonia kia mbeca nyingi kuhuthika kuriha micaara na gutiga uthii wa nambere utari kindu ni gikuoneka. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Bio wa Wambui.